Mĩgũnda-inĩ mĩingĩ mwena wa Moro mĩhang'o nĩ ta ya gaturu hĩndĩ ya mahanda, arĩmi amwe makĩharĩrĩria mĩgũnda yao, angĩ makĩhanda gũkũ nao angĩ makĩhũra ndawa cia ria na heho mĩmera-inĩ yao ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũmera. Arĩmi maugĩte mbura ya mwaka ũyũ nĩ ĩraurire tene kũrĩ ũrĩa maratanyĩte, kuona kaingĩ yuraga mũthia-inĩ wa mweri wa ĩtatũ na mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri wa kana. Mbura nĩ ĩraurire tene na ĩrakora mĩmera ĩngĩ nĩ ta kũma ĩromaga nĩ tondũ wa ũrĩa riũa rĩrarĩ inene, no nĩ iracokire hĩndĩ ĩyo kwaura iracokia ngirini ona ta waru iria ciahandĩtwo na nĩ kũma ciomaga nĩ icokete gũcokia ngirini na igatuĩka nĩ igũkũra. Nĩ twĩna mĩhang'o yothe nĩ ya kũrĩma tondũ mbura nĩ tũhetwo nĩ ĩraurire in time ona gũtuĩka yuraga mweri wena no rĩu ĩraurire tene ĩraura mweri wa ĩrĩ ũguo ithuothe twĩ busy o mũndũ na mĩhang'o na mĩhang'o angĩ tũkĩrĩma waru ũngĩ nĩ mbembe tondũ rĩu kĩndũ gĩothe kĩhandagwo nĩ kĩrĩmerete, arĩa marahanda nĩ mamerithĩtie na arĩa angĩ no marathiĩ na mbere kũringana na ũrĩa mũndũ arathondekire mũgũnda wake. Mbura ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkiura kiumia kĩhetũku ĩrokire na irathimo ciayo kuona nĩ marahotire kũhanda na irio iria irarĩ mĩgũnda-inĩ cirarahũka. Ĩndĩ ĩno ĩtwarithĩrĩirie arĩmi amwe hathara nene thutha wa mĩgũnda yao kwenjwo nĩ maĩ ma mũiyũro na irio iria marahandĩte irathererio, mĩgũnda rĩu ĩgĩtigwo ĩng'ethetie ĩtarĩ na tĩri. Mĩgũnda yothe ĩinamĩte hanini nĩ ĩra ona ta gũkũ rĩu ndĩ nĩ ĩinamĩte ũguo ĩrathiaga ĩkarutwo irio ũkona we wahandĩte waru no rĩu kĩrĩa ũrarĩmĩra nĩ mbembe tondũ cirarutwo kũrĩa rũgongo kwa ũrĩa ũhandĩte mbembe igoka we ikahandwo gwaku nawe waru ta rĩu ciakwa cirutĩtwo igathiĩ ikahandwo kwa ũrĩa ũngĩ wĩ kĩanda rĩu tũracenjania irio ũguo tũracenjanĩrio nĩ mbura ũguo na ĩgatiga thĩ kũhana kware. Nĩ tondũ mbura ĩyo yakĩra kũrĩa kũinamu, nĩ kũrathiĩ gũgatemwo mĩtaro, na mĩtaro ĩyo ĩgagĩũka ĩkaguria irio ciaku ciothe, mbegũ ciaku cigathiĩ, imwe igathiĩ bara, iria ingĩ igagĩthiĩ kwa mũndũ ũcio mũriganĩtie nake. Andũ arĩa makoretwo mahanda, tĩri warĩ mũhũthũ, mbura ĩyo yacokire ĩgĩkua tĩri ũcio wothe, ĩkĩmunyania nginya waru, waru twacikoraga kũrĩa bara citwarĩtwo nĩ maĩ, maĩ magatema nginya mĩtaro, no nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ we iria nyingĩ nĩ igĩtigarĩte. Arĩmi gũkũ Moro maugĩte marĩ na mwĩhoko wa kuona magetha mega kĩmera-inĩ kĩa mbere kĩa mwaka ũyũ thutha wa mbura ya kĩmera kura tene handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Mona Kanan, Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna.